Mashini iria yuikaine ta laparoscope irutaga wira wa guthurima na kurigita na njira ya guthĩnja mĩrimũ ya nda, ciĩga cia ũciari kũrĩ arũme na atumia gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ, kũrĩa ũthĩnji wayo ũkoragwo ũrĩ wa mwanya amu ndũkoragwo na kĩronda kĩronekana maitho. Thogora wa igũrũ wa mashini ĩno nĩguo ũtũmaga motungata mayo magĩe na bei ya igũrũ, kũrĩa thibitarĩ wa Elizabeth Nyahururu matacũkĩte ikinya rĩa kũheana motungata maya gũtarĩ na marĩhi nĩgetha mahote gũteithia andũ arĩa marathĩnio nĩ mĩrimũ ngũrani. Na nĩ ũthĩnjani mwerũ, nĩ ũthĩnjani ũkĩte na nĩ mwega tondũ rĩu mĩhonere yaguo nĩ mĩega, tondũ rĩu ironda cia kumana na gũthĩnjwo nĩ nini kana hatirĩ. Number 2, ruo rwa kumana na guthĩnjwo nĩ rũnini mũno. Number 3, gũikara thibitarĩ wauma wathĩnjwo period ĩyo nĩ koragwo ĩnyihĩte tondũ ona kũrĩ andũ tũhotaga gũthĩnja na makainũka mũthenya ũcio. Ndagĩtarĩ Cisa Makarani atarĩirie mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩgũmĩire atumia. Nĩtũrahota gũteithĩrĩria atumia na athuri arĩa mena mathĩna maya, tũgũkorwo tũrĩ gũkũ kuma ũmũthĩ nginyagia mweri wa tarĩki 5 Dithemba, o tũkĩrigita na tũgĩthĩnja andũ arĩa marabatara ũthĩnjani ũyũ. Ũthĩnjani ũyũ tũtirarĩhia tondũ traditionally nĩ ũndũ wa macini iria itumagĩrwo nĩ ũthĩnjani-inĩ ũyũ nĩ ũkoragwo ũrĩ na goro mũno. Mũrunawe Benson Wambua ũrĩa ũrũmbũyanagia na mĩrimũ ya arũme nĩ aratarĩria kaingĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩramanyita. Infections, recurrent UTIs, kushinda kuona uchafu saa zote ama kushinda hospitali ukitibiwa UTI lakini hauponi. Magonjwa mengine kama tenzi dume, enlarged prostate ni ugonjwa ambayo ina affect wazee sana, inasumbua wazee sana, unapata mkojo itoki vile inafaa, saa zingine hadi mkojo inafunga due to strictures ama ile mfereji ya mkojo inajifunga yenyewe. Maroiga harĩ bata kwĩgitĩra na gũthiĩ thibitarĩ tene mbere ya mĩrimũ ĩno ĩtheremĩire mwĩrĩ-inĩ. Dalili ya kuonyesha mtu anaweza kuwa na hizo UTIs ni kuwa anakojoa mara mingi. Normally huwa unakojoa sana lakini sasa hauwezi kaa sana bila kusikia mkojo, unasikia mkojo mara kwa mara, unaenda unakojoa, kusikia uchungu ukikojoa. Wengine wanakojoa damu, unaona damu inatoka kwa mkojo yako. Wengine wanaona uchafu huko chini inatoka. Na kuumwa na kichwa, pia kusikia mwili ulegevu kwa mwili wake. Arigitani aya marahinyĩrĩria ũnyitanĩri wa thirikari nene na cia kaunti mĩhang'o-inĩ ya kũgũra mashini ici, amu andũ aingĩ marathiĩ thabarĩ ndaya na kũhũthĩra mbeca nyingĩ makĩetha motungata maya. Ona cia private kana cia government wathiĩ ũthĩnjani ũyũ mwaka mũthiru ndũrarĩ maeneo maya ma Laikipia. Ũkũrehe gũkũ nĩ gũgũteithĩrĩria mũno na nĩ gũkũhe push ona harĩ thirikari ya county ĩhote gũikĩrĩria na kũrehe mashini ici na nĩgetha tũhote gũteithia andũ aitũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Elizabeth Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.